Thutha wa Nairobi, Mombatha na Githumo kũheo riri na gũtuĩka mĩciĩ mĩnene, taũni ya Nakuru yarĩ ya kana kũhambio ngathĩ mwaka wa 2021 thutha wayo gũkinyanĩria ikĩro ciothe cia gũtuĩka mũciĩ mũnene. Kũringana na watho wa mwaka wa 2011 wa gũtua mataũni mĩciĩ mĩnene, ũingĩ wa andũ nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mamũrĩkagwo na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ ĩrongania igoti rĩa kũigana kũrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte. Nakuru twĩraki tondũ twĩna city. Kwa nĩ tũtagĩte gũkorwo na city na the wa city hena municipalities. Kũringana na thaa ici twĩna municipality ithatũ na ithatũ nĩ hĩtũkie nĩcio tũrarutĩra wĩra nĩgetha in the next 1 year tũkorwo tũrĩkanĩtie. Koguo Nakuru ĩgũkorwo na city, okay, nĩyo ya Nakuru na municipality ithathatũ. Okay, na the one municipality ni hari township iria cietagwo town council mĩaka ĩyo ya tene. Koguo twakĩria high excellency approvete ithathatũ. Koguo he mataoni matandatũ tũratua township or town council. Ya kũndũ ta Warubaga ĩyo nĩ nene no ndĩrakinyĩra municipality, kũndũ ta Mauche. Koguo kwĩna ithathatũ cigũtuĩka town council. Alafu kwĩna makĩria ma 60 ciĩ thĩ wa town council, icio cigũka handũ haretwo village markets. Thutha wa gũkorwo thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩgĩikia ihoya rĩrĩ mahinda kwa mahinda, mũthia mbunge ya seneti nĩyo yahĩtũkirie ihoya rĩrĩ, nĩ thutha wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranĩtie na president wa kana Uhuru Kenyatta agĩkĩra thaĩri. Advantage ya gũkorwo twĩ city nĩ atĩ no uthamire kana ume Mombasa or settle in the city. This is not our village. To a city. Na ni de muikari wa gũkũ yo ko nguma Njoro, it's about 25 kilometers kana 25 in the access city. Yeah, in the last 10 years, yeah, twaina city yo imwe tu. Yeah, ko mundu imaga ngone Njoro ogohoni rathi city na uthire Nairobi. Tu ciothe ciekagirwo Nairobi ka Mombatha. Yeah? Now we have a city of our own. Yeah? Koguo riu no twakire the government is in place no yakire nigetha andũ aya othe metĩire gũkorwo ka wĩcukuru kana nĩ aciari itũ kana nĩ ciana citũ, andũ othe metĩire gũka to the city of Nakuru. Kũringana na atongoria, mĩtaratara ya ũkũria wa taũni ĩno nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mameigire handũ hega ha gũtuo mũciĩ mũnene na mahoro marĩa marĩ ho hau kabere magĩkunĩkwo. Mũndũ mahĩtũkirie Nakuru ĩtuĩke city in the second assembly tuone nĩ kinyĩtie threshold ya population yani infrastructure na maũndũ ta macio. Kuma tũtuĩke city he maũndũ mekĩkĩte, bara nĩ improvete cia municipality, tũrũnyingĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo rami, nĩ gwĩkĩrĩtwo maĩ, street lighting nĩ ciĩkĩtwo na maũndũ maingĩ. Na tukona tari andũ arare, andũ a Njoro, andũ a Mau Narok, andũ a Mauche, mbembe ciao moka kwendia gũkũ mĩkohoro cia njũa nĩ ũndũ wa mĩkawa, waru irehagwo gũkũ mĩkawa, iria rĩrehagwo gũkũ, ona ngano yagethwo irehagwo factory cia gũkũ. Koguo market nĩ increasete na andũ na before Nakuru ĩtuĩke city, committee ya Kajuang, Otieno Kajuang yũke kũrora kwĩ maũndũ marĩa twerirwo mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. One of the mĩtaratara ĩyo yarĩ tũkorwo na bodi ya city, atĩ bodi ĩyo rĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrani city, na tũkiuma haha tũgĩthiĩ Githumo kũrĩa Nyang'inyong'wa rĩ nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ bodi rĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrani city atĩa, na tũkĩrora gũkiuma andũ arĩa marĩ MCAs arĩa mathia marĩ a city ĩno magĩtwarwo nginya kũrĩa South Africa na angĩ magĩtwarwo magathomithio how a city should look, ũrĩa maũndũ magĩ no ũrĩa MCA cia city rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtura mawatho makarehe kaunti mahĩtũkio ma kũmanage the city through committee ya lands. Igucĩrĩrio cia gendi oro ũndũ ũmwe na kambuni cia wĩigithia na iganda na iria cithondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩ kĩonereria gĩa taũni ĩrakũra o mũthenya, namba ya andũ arĩa marathamĩra gũkũ ĩkĩongerereka o gwakĩa. Sub-county 4 nĩcio cikorwo na ũgendi mũno. Sub-county ya Naivasha ĩhũire ũgendi, ĩna mahoteli maingĩ mũno. Wauma Naivasha ũka Girigiri he ĩrĩa ĩtagwo Elementaita, ĩna andũ aingĩ mũno maikarĩte kũu. Kuma Elementaita ũgacoka gwa rĩu Nakuru town ĩrĩa ĩtagwo Nakuru town east na Nakuru town west. Icio nĩcio inyitĩte mburi tatha ũhoro wa ũgendi.
na tondu andu aingi ni mendaga kundu guthi kuria kwina hoteli nyingi ndukara guthi kundu ati hoteli ni imwe wathi na uthite rugendo raihu wako ni kuihurire riu guku andu ni moe warikia Naivasha uke Girigiri uke Nakuru guothe ni kwa hoteli koguo ni turakena muno tondu ona andu aria mararora me kuria maburi manja menda kuona guka Kenya ni maroraga ikuguretwo Nakuru kuhana ati makora kwina city thiini wa Nakuru county kwina city iretwo Nakuru county ya Nakuru ni turamwe profile nigetha according to plan ya miaka 10 tukorwo ino niyo home ya geothermal na ni turaget optimal advantage ya ukorwo twina geothermal guku. That is ogone Menengai ni turaset industrial park na kura witagwo Naivasha. Also there is a private and there is public. Hea thirikari na hena private. Ya icio ciothe ni kuonania utongore wi bũrũri kana wi gũkũ county ino ya Nakuru na how turahana ci utongo uyu nigetha andu othe a Nakuru mateithike. Tungirora Maria lakes, county ya Nakuru ina lakes 6 lakes. Lakes tutahuthirite digane to exploited to the optimal. 6 lakes ye hatri county kwa Kenya ino ina Maria matandatu. Tuna lake Nakuru, tuna lake Naivasha, tuna Elementaita, tuna Ogaden, tuna Crater Lake, na tuna Solai. Different sizes. Imwe ni salt na imwe ni fresh water. Nitwarete in terms of tourism, ndio Lake Nakuru, rates igathi iguru kwa mekaonera take advantage. Na pa DMs kinya cia neighboring counties, for example county ya Kerisho moka ameshamanio guku, county ya Nyandarua moka ameshamanio guku, ona Githumo ni moka guku tondu rates cia municipality cia city cia thira iguru. Ahũri a biacara arĩa maikarĩte gũkũ gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ marauga nĩ meyoneire mũciĩ ũyũ mũnene ũgĩkũra na mbeca nĩ cikoretwo igĩcenjanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. There's a lot of congestion in the town na matatus. Mpangilio gavana ameweka mzuri kwa sababu ikifika saa jioni naona watu wanaenda pale karibu na Gate House wanaenda wanaweka hapo. Mpangilio si mbaya, unajua pia hii watu huwezi kuwafukuza kutoka town vile ilikuwa imefanywa hapo mbeleni, kwa sababu hii watu you can imagine a situation where mtu alikuwa anapanda gari kutoka hapa maybe Everett from my office here anaenda anawekwa hapo Kebe na yeye anataka kwenda soko huko ndani. Nakuru kiangalia hata kutoka wakati wa independence tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tukichagua hata watu kutoka other communities. Tunakuwa mbupa kwamba Achieng' Aneko alichaguliwa hapa akiwa mbunge na alikuwa Mjaluo. Tunakumbuka kwamba Loali Oyondi alichaguliwa kama MP na alikuwa Mluya. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo hakujakuwa na ile hali ya ukabila sana, although the majority of the people here is from the Mount Kenya region, lakini ile hali ya umoja imesaidia sana. Na hii ndio inasaidia kwamba hata katika Nakuru county na city inakuwa ni vizuri kufanya biashara because hakuna ile hali ya ukabila. Kwa sababu hapa you integrate, we are brothers and sisters. Hapa ukikuja Nakuru city, wewe sio Mjaluo, wewe sio Mkikuyu, wewe sio Msomali, wewe sio Mkalenjin, wewe ni Mkenya. So hapa ingekuwa mpazuri sana kwa biashara kama city. Aingĩ maugaga Nakuru ni Kenya nini ni ũndũ wa mũtukanio wa ndũrĩrĩ citiganĩte. Nakuru ni ndio Kenya ndogo. Nakuru is a small Kenya. Kwa sababu hapa katika Nakuru nakuta kwamba jamii zote katika taifa la Kenya over 43 tribes wako hapa. Na pia mahali hapa strategically Nakuru is located in a very good place. Ukiangalia wale watu wanatoka Western region wanaleta vitu zao hapa. Ukiangalia wale wako mahali ya Nyandarua, mahali katika hizi sehemu zingine, their products zinakuja mahali hapa. Pia katika hali ya usafiri, hii ni kama ile iko kwa ile highway, super highway kuelekea upande the Western region. Ejuga ni goka dokire rĩrĩa gũkũ yarĩ Nakuru district, the larger Nakuru district. Nigo ndokire gũkũ na gũka gwakwa kwa mbere ndokire 1975. 1975 ndokire ndĩ mwanake. No ndagĩũka ngĩpirika ũguo ngĩkorwo ndĩ mũndũ wa kwĩbundithia ũhoro wa matatũ ũguo uma na mbainĩ. Kumanagia na hau kĩndũ 1985 ngĩanjia wĩra wa transport. Kau no gũka history yakwa ingĩheana. Ngĩthiĩ na mbere na kuma harĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa transport wa matatũ
nginya riu ndi hau uguo ikanetie ndi na matatu ngakorwo ndi wira-ini uyu. Undu o wothe tondu nĩ ũkoragwo na mawega na maũru, kũrĩ na marauga gũtirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra, makiuga tiga gũcenjio kwa rĩtwa gũtirĩ mogarũrũku monete. Kuma 2019 hĩndĩ ya ri niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ Nakuru what a city looks like no Rikinyanjui, tondu Rikinyanjui hĩndĩ ĩyo nĩ ekĩrire mĩtaratara nigetha PGH ĩkorwo na cancer center ĩyoronire rĩu iranengerirwo jeshi, nigetha gũkorwo na issue ya garbage collection, andu matige guthii haria gioto ngithii ri ni ukuona gioto ni giacenjirie na gigiko nigetha kiagagire ni ukageria kurora arabu gicoka gwikorwo na beautification ni ungirora ni ukuona ni kwari beautification tondu gutiri ni twerikagirira ati airport na twist no mwaka tugo twina airport ndiri yambiriria o haria athire kienjwo tiri haria wakinyire ugiitwo uhoro ni wathirire tugakiuria atiriri turauga twist iriku na tutire nginya na airport Eldoret ina airport, Githumo ina airport, Mombasa ina airport, Nairobi ina no Nakuru ni withe twahanire ta town twahairwo iri city no ni gicagi umuthi uyu ri ndatwa guthie Nairobi no haicire matatu thutha wa mathaa mana na no ndiretigira tukage accident na guku girigiri ni undu wa barabara citu. Atongoria aria nao mathuritwo makoretwo makimenereria utongoria moru uria uratuma gukura kwa mucii uyu wikururie na njira nene, makiuga aramati a county matikoretwo makigathika mitaratara ya guteithia. Twina andu guku marathie thibitari mukaga facility iria ciagiri ni gukorwo in a city in terms of health gutiri, ugakora guku ri nginya macini imwe ri gutiri, ona riu ugakora atiriri the basic components of a city tutiri iria tweretwo ni committee ya Kajuang by that particular time twikire tukorwo twikirite nigetha tuheo city na hindi yo tweheo ri twikirite like 80%, so riu twikite dilapidated such that currently as we are speaking gutiri maundu ta mau kona license maugire ni single regime no twathie duka nyingi matire license tondu andu ingi matirahota kuriha twaumire kuma 3,500 riu andu marariha 9,000 na wagiria guthie kwa county ona matikite kindu twitaga public participation. Riu tugakorwo andu ingi ona biashara ana Nakuru ni marahinyiririka na either mundu akaruta wira mieri 3 rent yo yathira ya deposit mundu akainuka na hau niho turitawa na biashara tondu turateseka. Bara gatagati ka atongoria na ungumania ni kimwe kia iremithia iria cikoretwo cikirehe urugari wa uteti mwena uyu na gutuma mucii uyu wage cama wa gutuika mucii munene. Counties iria ina city ni ithondekerwo managers na maybe I will be andu ni mekuona ta itararia uria kuri no town iria ina city Nairobi, Nakuru, Githumo, ndaiguire meta another village now called Eldoret is now becoming a city. No igua riu ukaiga atiriri andu maratengerania na city not because they want to improve living standard, maratengerania na bia cia World Bank. Bia cia World Bank cia tonyari you forget because bia ni ireka atia ni iratonya koguo ndaigana notice city turatengerania nayo ni bia cia World Bank. Uthaka na ugemu wa tauni ino ya Nakuru no uthiete na mbere na kurehe mutukanio wa maoni kuma kuri aikari aigithia na aria maceraga guku, no kuri ingi marauga gathabari no karaihu mangigakinya haria mangienda kuona tauni ino. Handu-ini ha Inoro TV ndi gatagati ka mucii munene wa Nakuru kana Nakuru City, njitagwo Gicimo Joseph.